Jumamothi ĩno ĩroka nĩguo njiru na njĩthĩ cikamenyekana gĩtaro-inĩ kĩa Afrika rĩrĩa gĩthurano gĩa gwetha nũũ gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa AUC gĩgatabanio mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Raila Odinga was the man of the moment. Kenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩkĩ, na Raila nĩ athiũrũrũkĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte akĩhũra kampeini nayo thirikari ya Kenya na yonanĩtie matanya manene atĩ Raila nĩ akũiyũkia ũhotani. That position requires a consummate leader, a consummate negotiator, a strong leader, a visionary. It requires a leader who's been tested, who is not going to be overrode by the office, but a leader who is going to shape the office. No gĩthurano gĩkĩ kĩronekana ta gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeri kĩnene harĩ bũrũri wa Kenya. Ataramu makiuga atĩ kũrĩ na ndama cia mĩthemba ĩtiganĩte cigũkorwo cikĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Kwa mũhiano, itua rĩa President William Ruto gũkũmithia kũgarũrwo gwa thirikari ya bũrũri wa Niger mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023 rĩrĩa yakũhũthĩka nĩ mabũrũri ma Afrika ithũĩro. President nĩ onekanĩte ta aranyitanĩra na mabũrũri ma Rũraya ona thengia wa gũkorwo itanya rĩa kũgarũrwo gwa thirikari ĩyo kwarĩ nĩ kweheria atongoria arĩa maranyitanĩra na bũrũri wa Faranja ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ wahinyĩrĩirie bũrũri ũcio. The Republic of Kenya joins the rest of the world to condemn in the strongest terms this unconstitutional act that subverts democracy through a coup d'etat. Andũ acio mararũa nigetha tuge thahabu iria mareka atĩ kana uranium ĩrĩa tĩri-inĩ wao mahote gũteithĩka nayo. Ĩgatuĩka atĩ kuma hĩndĩ ya maheirwo independence France yoyaga 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. No andũ a kũu matũraga na nduma na French kũrĩ na ũtheri. Ũguo nĩ maretha wĩyathi. Na ithuĩ andũ a Kenya tũgacoka harĩa tũkambĩrĩria kwaria mĩario ya mũthũngũ. Rĩu West Africa tũgĩcina ndaraca. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũtego kũrĩ Raila nĩ mĩario ya President Ruto ĩgiĩ haro ya bũrũri wa Israel na Palestine ĩgiĩ gĩcigĩrĩra kĩa Gaza, na President nĩ onekanire gũkorwo ataganĩirie mũrũgamo wake. Amu nĩ ambĩte kũnyita mbaru bũrũri wa Israel no agĩcoka kũgarũra meciria make thutha wa ihinda, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana no ũkorwo na igũtha kũrĩ Raila kwaga kura kuma kũrĩ mabũrũri ma rũgongo rwa Afrika. Harĩ mũsimamo wa African Union ũgoka na waku ũkagweta kĩũndũ andũ othe makarakara, na ona wacoka thutha wacoka harĩa mũsimamo wagĩrĩirwo gwĩka atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkaigua mabũrũri maingĩ ma Afrika na ma Middle East makoiga Kenya ndĩ na mũsimamo tũtiraheana ũtongoria. Kenya ningĩ yaya gũkorwo na ũritũ wa kuona kura cia gĩtaro kĩa Afrika ya mũhuro thutha wa gũtĩra mũcemanio ũrĩa watabanirio mweri wa kanana mwaka wa 2023 nĩ mabũrũri marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya BRICS, na mũcemanio ũcio watabanirio bũrũri-inĩ wa South Africa. No Kenya ĩkĩonekana ta ĩrahingira maitho mũcemanio ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ athiriti ya Amerika, na bũrũri wa South Africa no ũhũthĩrwo nĩ ngwatanĩro ya BRICS ũtongoria mabũrũri mangĩ gĩcigo-inĩ kĩu gũikia kura kũrĩ ang'etheri ya Raila. Uhuru atwarwo Hague na Ruto atwarwo Hague. Bũrũri wa waririe na hinya mũno nĩ South Africa. Rĩu nĩ arata hakuhĩ. No handũ ha kũnyitanĩra nao tũgaikara gũkũ mũciĩ tũkoiga tũtigũthiĩ tondũ Amerika ĩraugire mabũrũri matigathiĩ na kũndũ kũrĩkũ. Nayo haro ĩrĩa ĩrĩ mwena wa irathĩro rĩa bũrũri wa Congo yaya kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, amu President Ruto nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Afrika irathĩro na ũrĩa akoretwo agĩtwarithia mũtaratara wa kũgeria gwetha thayũ nĩ ũndũ ũngĩ ũraigĩrĩrwo kabirũ-inĩ na njĩra nditũ, na mũno ũrĩa arakuruhania mabũrũri ma Rũraya ndeto-inĩ ĩno. Twagĩte na brigade ya East Africa ĩrĩa ĩgũthiĩ gwetha thayũ Eastern Congo. Brigade ĩyo ĩtarĩkĩtie wĩra wayo rĩ, African Union nĩ yarĩ na mediation ya Rwanda ya Angola nayo ndĩrarĩkĩtie wĩra wayo. South Africa na SADC, South African Development Community, nao magoka na yao. Rĩu nĩguo Eastern Congo already Africa twĩna maũndũ maingĩ. Rĩu maũndũ macio mahana ũguo rĩ, na ma Africa ma initiatives cia Africa itarĩ irarĩka rĩ, na ithuĩ Kenya tũgoka ho tukambĩrĩria gwĩta kũhũra thimũ Faranja. Mabũrũri marĩa mangĩ no makeyũria ciũria kana kweli no mehokere Mũkenya kwa maũndũ mao agĩgũkorwo mĩaka ũndũ mũndũ aramba gwĩta Baranja. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.